Ah, ok. Ajiole kũngania haha. Nĩkĩ kwa handa atĩa? Rĩu tondũ ũkoretwo wĩ mũtungatĩri wake rĩ, Wanjiru nĩ arahurũkire hwaĩ. Na tũmũigĩte memorio. Ndirakiu Wanjiru ũyũ ĩ. Ndũkambie bujo. Na hena ngerekano. Watiga ciana thutha. Ciana icio wacitiga rĩ, gũtirĩ kĩndũ watiga ũrũgamĩtie mbere ya Ngai. Atĩ Ngai nĩ akaroraga kĩndũ kĩu, akaikũrũkaga akarora ciana ciaku. Gũtirĩ covenant na gĩthũngu, gũtirĩ covenant, gũtirĩ kĩrĩko mwarire na Ngai, tondũ offering iria ciothe we warutaga warutaga orongoreirie Ngai ndenda mũthuri, nĩkĩo ndaruta offering ĩno. Kuguo ndũnamĩruta nĩ tondũ wa kĩndũ kĩngĩ, nĩ tondũ watigwo tu mũthuri, ndũrĩ na ũndũ ũngĩ. Kuguo o ũrĩa ũgoka kuma na njĩra ũkeũragaga nake nyũmba. Tuyamwe. So nĩ wega maũndũ mamwe mũgeka. Tau nĩ kwa andũ mokire, tarĩu he mũthuri wokire gũkũ mũrata wakwa. Nĩ aikarire mũno nginya ĩkagĩa marũa ma wĩra. Nĩ aikarire mũno. Na mũthenya ũmwe rĩ, niĩ tũhurũkangĩte ũguo rĩ, ngĩigua thĩinĩ wakwa ndĩmũhoere. Ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra ndenda gũkũhoera. Ngĩra Ngai Mwathani ndakũcokeria ngatho, nĩ tondũ wa kĩrĩko kĩrĩa tũkoragwo nawe gĩa ũtungata, na kĩrĩko twagĩire nawe ndĩ mwanake gwa ũtungata wakwa. Nĩ tondũ wa kĩrĩko kau rĩ, mũthuri ũyũ rĩ nĩ aheo marũa na mũthuri ũyũ nĩ one wĩra. Thutha wa thikũ ici marũa make marĩ moimu. Thikũ ya gatano nĩ onete wĩra na ũmũthĩ ũyũ wĩra. Rĩu rĩ, tiga gũthiĩ kũndũ, tiga kwa apply green card for the sake ya kwa apply green card, utateseka. Nĩ ũgathiĩ kũndũ ũgatukanĩrwo, na tondũ wathire kũndũ kũu ũrĩrĩaga na thĩna, biru ciaku ũkarĩhaga na thĩna. You will be working like a donkey. Atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkũ ũngĩhutio nĩ Ngai bũrũri ũcio akũhe. Okorwo nĩ kũgĩa, you have to work. Na nĩkĩo ũkoraga andũ aingĩ arĩa mathire mokire mabũrũri maya, nginya Kristiano aingĩ arĩa mokire, tondũ gũtirĩ karĩko makoragwo nako na Ngai, na matiokire na karĩko na Ngai. They believe nĩgetha ũrĩe, nĩgetha ũrĩhe biru ciaku, you have to work. Which is okay, but Ngai araingĩrĩra ha? Rĩu andũ aingĩ moĩ atĩ Ngai aingagĩrĩra thĩinĩ wa wĩra. Niĩ nĩ njũĩ Ngai ũroigire atĩrĩrĩ, mũtajenga manyumba amboha buku chari katafuta ĩno kĩihũgire mũtajenga mũtapata manyumba amboha buku je ya rĩu rĩ, nĩ wega ũtananyita ngiri ciaku 500. Visa nĩ ciringi 23,000 na magana ngiri. Rĩu mũndũ ũroka gũkwĩra atĩa anga ngiri 150, ngiri 200 rĩ, nĩkĩ kĩ hau special? Nĩkĩ kĩ hau special? Nĩ ũrĩa mũtoĩ kũihũria ĩ, na ũngĩbundithia nĩ ũkwĩihũrĩria. Tondũ nĩkĩ ũregia atĩrĩrĩ, wĩtagwo atĩa? Ũgoka na gĩbandĩ kana na passport? Passport namba yaku nĩ cigana? Namba yaku ya gĩbandĩ nĩ ĩrĩkũ? Umĩte kũ? Nĩ ũrĩ kĩndũ gĩtagwo family ties? Nĩ ũrĩ mũtumia? Nĩ ũrĩ mũthuri? Wakĩandĩka. Nĩ ũrĩ ciana? Ũkandĩka marĩtwa mao hau, ũgagĩkĩra, ũgascan, ũgathiĩ cyber ũgascan document icio ũgaciupload hau, roho nĩ wahĩngĩcaga andũ aingĩ, ũgakĩigĩrĩra hau, ũgagĩcoka ũkarĩha na bengi, ũkahũthĩra ATM yaku ũkarĩha ũgeterera. Rĩu rĩ, gĩkĩ ũrarĩhio 300,000 rĩ, ta agent tarĩ woku approve visa rĩ, nĩkĩ ndĩmwĩre na mũthikĩrĩrie, tigagai mũkoroko wa mbeca. Na one, andũ arĩa me mũkoroko wa mbeca, no Ngai ahingũraga mĩrango akeherera, magacemania na mĩkoroko ĩngĩ ĩkamaiya mbia.
tondu wagire mukoro kwa besha ati gutire hindi uka ono gedu kuma girisha kudate do gutire hindi uginyita girisha ku ikumi uguo wabio hige maido uruga mima udumare wina uwele gai da kuru tira giri kumi as an offering ya kugia kareko nawe igureko ni besha siyakwa besha siyakwa tisiyako yo besha siyakwa tisiyamirimu besha siyakwa tisiyakura mundu angeka hoya besha kana angombe athia rutire besha siyakwa igongona nigetha mwero ho akwa uria wi besha ni icio fihamwe gutiri ukagiya na covenant kariko na ngai igureko ni besha siyaku nikyo wonaga tupecha tulero na natu urasho kandiriria ndungihota kugura kindu kingi na ihenya ndungiona mundu wa gukuhe nigetha ugure broti urate kimya keyo nigetha ugure ga froti tondu korogo a hand to mouth ndoga save kanya mukanini hatiri kiyama gyoka guku gatagati ugu iyo leona gandu bashega abufira uguo uko kogwo ngai akugambia hua uko ya goal ngai akuhe kindu leo tondu nuwonirie ngai ati ndungigia kariko gaku na mbia nikia kurehe ngoma chetagwo agent ni njuga agent ni ngoma wanita ego kega kuhendia ngiri magana mau ni ciathi na itiri rithiti ni ndimwira ukenda kwa apply officer aiko ni handu kuruta ngiri magana andikanirai kwa wakiri nengera wakiri ni ndugu okwira nga bise ne ngiri 23 na magana ndu mundu hau gashaga shindi kau angikuru muno ko ni ngiri 10 kana akuru be ngiri 10 na kana ngiri 23 icio ni besha ono ngimwiti ngigutura gukira uyo ngiri 500 ngiri 300 na wimwo utigwo kire habathire na ejenta ndagagucokeria mbia na kugie na passport yako arege nginya nayo ni juga agent agitisha arege na passport yako ni no ndimuruithie ria keri uguo chwa ni ndimuguruki ni dx ege uri apostle gaga igaga ni he uri muita geta tini agent nake ya na ndu ndimatige kuyira adu tiga ikoya na inyo ndo lemu iko ndu guku ri okoro ku rutaga wira to ndinjo ndu muthikagiriria andu aguku chini ya maji ndugirie gucaria barokire ri ni ukama tanu ndo ndira ri atire ri guku andu maranyitana magataima ni ukamas metago ni ukamas mugeto mugathi handu mukandikije marito banyu to ndu mwindi ukama no mada gukimbuke mbinguri mudu agatika advantage yako ya marito manyu mothe agathi kucaria bi agathi gweka to mundu twake na marito manyu tena mire gutire kundu gutire uteithio wa mundu ndirenda wa guku ingega kwira guku na ndigagikwa ngai dia kamenya uria ngai ndukio ni ndi thirikari etago itu no yinokie na ingega thi kothi za mieri kenda ati na thina ni ndakwire ndi matwini riu ri ukoraga andu ria no me guku mena ohinga ukora mahendi ngai ni ateithia andu giagai na ngoro ya wendo ngoro ya guteithania mundu wi ngoro ya wendi ndwagaga andu agukwenda mundu wi ngoro ya guteithania ngai nda kuimagira andu agugutethia tuyamwe ungituika mundu wa ngoro njega ngai yaku o ngoro iyo niyo itaga andu aria akorwo wi mundu wa manuks aratari mwago kamuturaini waku andu rebe kamuturaini waku ni andu wa manuks aikora we mundu wa immorality andu rebe gukuma thutha ni andu imoro ni andu marakwira roguo mundu arakwa ndimaya uri angikoma nawe na akarikia hau ukimwaragiria tiambwe so giagai na kariko riu mwathire Saudi Arabia angi magiuka kundu guku the only thing that you focus with ni ciana ciakwa na ni it is me and I ndumaga nja ya hau
nere mwa thukuma tau ni kure mweri jere geta guthukuma kwe mweri da thukumire mweri ucio da thukuma ndanyitire ngirigana rimwe uguo uguo igima nga halo pastor kuhana atia uri oku maundu mahana atia ucio ni pastor urambirie kanitha iyo mundu wa ngai tiga ukiritwa na tondu njwe moritu ma kanitha ri ucio ngamurihira renti ya ngiri ikumi coka nganyita ungi halo mukwaje unaendelea joi pastor matuhoere oi oi ye cio nä tina räure mwana rä u taruma pasta matå hoere nä take na nginya mbeca gåtwarwo mwana cuku ndä na ma stress tahoya ngai aringe kĩama nyone mbia tondå maretikia ngai twä re ngai aringe kĩama kĩa mbeca cigana ngiri mũgwanja tu å gakä mwä ra atä rä rä ngai ndekå ringa kĩama reke ninge kĩama kä u on the behalf ya ngai reke ngai ahurå ke ekä rä te maå ndå mangä ngä nyita hua uguo nigetha na ni hindi ria ngikarathi ginyo muthi ndina ndina ira tathire uri abengi ndathire bengi ngimetire tathire uri ona ndaheanire mbeca icio cia mweri mugima cia mweri mugima cia wiki igiri sorry cia wiki igiri ura ndaciheanire uguo riu hinda ndirahoya njiraga ngai mwathani tarora ira tathire ici ti mbeca ciarirwo gwakwa ici ti mbeca nie ndarire mwathani ici ni mbeca ndateithirie andu aku ngiruta imwe cigithie kanitha gwaku ngiruta imwe ngiteithia andu aku mwathani ndeithie